akiuma umuthi tureka tofauti mwena igongona no gucokeria muthamaki witu ngatho kana tiguo nigwetha kuma hau nitwahariirio Samido guku aini othe maroka John Njagi ni aroka guku tukoima twenda koguo Alois cokia ngatho na nigetha introduce family ngatho nyingĩ mũno Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgeithanie ũguo rĩera-inĩ nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai. The People's Deputy President Mũgathe Rigathĩ wa Gachagua nyambe nyihe mũno na hoe ndagĩka 5 tu itanacokia ngatho wĩra ũyũ mũnene mũno mwega mũthaka ndiranyiha ngĩcokeria mũndũ wothe ngatho na ngĩnyiha in advance no mũcokia wa ngatho no arĩũka no mbere hoe ndagĩka ciaku 5 kana 10 nyambe ngũmenyithie andũ arĩa me thutha wa wĩra ũyũ mwega na nĩo ari na ariũ a maitũ no nyende kũmarehe haha mbere nĩgetha ũmamenye hoe tu ndagĩka cigana ũna tu Your Excellency na njoke nguonanie na maitũ witũ nĩnjũĩ nĩ mwĩrĩgĩrĩire gũkorwo nake rĩrĩa ũrokĩte kũrĩa mũciĩ mathiko ma our sister na mami ũyũ witũ onake akoragwo general na nĩ commander. Mami rũgama hanini na brothers na sisters mũke haha Jane na John na Jimmy hanini tu nĩgetha nĩarũgame tu ũkũrũgama nĩ kũiganu. Ngĩre haha mũnene oke kũgeithĩria haha Thank you, Your Excellency. Igihoya mũke haha o ndagĩka nini andũ matarĩ haha angatia gũkũ nĩ ta mararegana na gũkũ ngomba kũmagweta njoke negere mũndũ ario kiugo kĩmwe kwĩ moĩ kwaria mũno na kũrĩ angĩ matoĩ kĩmambe makinye ndĩmeherere marebanga ngandũ aya nĩ moĩ gwĩbanga. Your Excellency na andũ a Kĩganjo na andũ a Juja ngwambĩrĩria na mũirĩtu ũyũ nĩwe wa hakuhĩ mũno naniĩ na Millicent Omanga. Tafadhali hiyo maneno tunaongea hakuna kwa Kiswahili, nitaomba Senator Karungo akutafsirie. So mũirĩtu ũyũ ngũmwĩta mũirĩtu tũkũrĩte nake haha kwa haha tũtengeranĩtie twahana ta tũrĩ a rika etagwo Bernadette na nĩ wakwa wa hakuhĩ mũno kana wagiona ahikĩte kũrĩa Mombatha nake ũyũ etagwo ithe wa Gĩthĩnji kana Bwana Mwangi nĩmekwĩyaria nĩwe niĩ nĩ kĩhinga nda ngũima ũyũ thutha mũirĩtu ũyũ mwamuona haha ti mũhũthũ kũrĩa gwitũ twarĩ aingĩ mũno tũtiganaga ũũ angĩ matirĩ gũkũ menja wa bũrũri na gũtiarĩ na ũiganu wa irio. Mama County nĩ ũĩ twaiyaga mbotha kũrĩa kwanyu no twaiyaga na ũyũ ti mũhũthũ mũno na nĩ ngũmũnenga kamero baadaye nake ũyũ wĩtagwo James na nake no ũbuatĩtwo nĩ Bernadette nake ũcio nĩ mũtumia wake. James nĩ mũhũri wa biacara ya mĩako
nake James ni afuatite mundu uyu wi haha mundu twindogo muno na mundu uyu era ngwijimwe aragia itagwo Ajibu niwe cibu munene muno wa ngirigaca kuria Kiambu anyitite gicuri kia wa matangi haha na rekagia no kiria ndimwitigireire muno ni tondu noguo aranyitite kia Nyoro na noguo anyitite kia baba yao ndigagwo ni kia maheaga na matimuvutaga no tugukiuria athi Your Excellency ukikoya thirikari mundu uyu ndari wira ungi oiti wa gutuika PS ndamuhoera wira na next ni our sister we haha our sister etagwo Jane Wambui wa Kuria na sister uyu nindimutite muno na nindimuhoyagira muno tondu ni aturerete na muthee witu tondu ari broker ya muthanga riria mahinya mahani ta mangithira mundu uria wathimitwo muno ni our sister uyu na aturerete nginya agatuthomithia nginya agaturihira school fees ti muhuthu ona muona haha na next ni our sister we haha na etagwo Jane ni mutumia wa our late brother wetagwo Charles mbere ya sister uyu ni hari sister ungi wetagwo Mariam na akoragwo bururi wa Israel ndakoragwo guku no thutha wake hari hanini Your Excellency ni turi mwana ungi utari haha na ni ekwihoete ndagoke tondu ni ahetwo mukana ni mumwandiki aigarage kilomita ta 1000 kuma hari uri allowance no ate wira koguo twakuhoya umuigwire ni gutumite rabirabi ati ni mana mihango ingi ya kiuteti na cia two-term rabirabi apology ni cia one term koguo gutumite rabirabi na nigumanengera mundu ari kiugo kimwe o tugitharaga mathaa Murigai yothe otoguo muigua ndetwo na ndetwagio kinya njui niwe munini kungira no toguo murakiona aikaraga tarwe munene witu na twakiaga nake no ni adunyaga irio muno na nyona kai irio cia adunyaga no tutoire twaruaga nginya mundu uyu ono tugithia tukende Your Excellency okorwo ndurihite murimi wa muruti wa wira wakwa haria Nyali ningumutwarira mbeca we are neighbors asanteni na nindaumire guku Gatundu ngitumuhira Mombatha no handu ha kuruta wira ngiterereka nguramu ndamugeithia inyuothe muriega ni njitagwo Njini Mwangi na he rwimbo rwa ino gwatuika mundu ona mutumia ni kindu kiega koguo na ndorire mutumia mwena uyu wa Gatundu South na tuikaraga kuria Mombatha ota uguo waigua ithuĩ nĩ njirani ya our people's president Mr. Gachagua na no tuhoe muthenya ũrĩa ũroka ara ithuĩ tũhĩtũkĩre tondũ nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire DCP Mombatha. Asante. Murigai yothe ini ni ndetwo Njini Alois Congratulations na tuhura siasa kidogo sisi twakorwo mwena umwe na Alois no ndirona round ino na tuguthie ngari imwe our deputy president tondu tutikiri ungi si ungi no wa kuheo twi hamwe na twi thutha waku nyumba ino yothe asanteni sana ni wega andu othe ni ngatho muka. Thank you. Habari zenu na mimi ni mundu wakwa. habari zenu otoguo ndi mundu wake na njitagwo Alice Njoki na karibuni nyote. Congratulations Alice and Anne.
God is good all the time. Roho ndio hiyo, hamataki tano flesh. Roho ndio hiyo. Your Excellency Rigathi wa Gachagua, Senator wetu Bwana Karugo, who is my former working mate. Karugo ali waziri wa sports, the chief officer wa agriculture. Ngiderera na ngitigagirira na ihenya ndeherera athie ku incoming Gatundu South MP Bwana JJ Murigi, all protocol observed. Habari yenu na andu aitu muri okuo, on behalf of the family ndimwire thengiu muno, nimuonania wendo munene uria mukite mukanyitirira njamba ino. Na Your Excellency, mundu uyu rucio ngikaingira nyamu ino ya korora CRB ni twamuheria CRB ndai na thigiri ni twari agothe njoke njuge oguo akiuga niĩ ndutaga wĩra kũrĩa Kiambu County Government, niĩ chief officer. Chief officer nĩ equivalent ya permanent secretary. Rĩrĩa mwaigua wa matangia mwe tũcui na tũkũrwe na thamaki na fertilizer na mbembe na mĩkorobia, niwe ũhete wĩra ũcio na MyCDE na kila kitu, na ndĩna apology yake tondũ nĩ aretĩtwo nĩ Alois mũrata wa Alois, no aima na mĩhang'o mĩingĩ. Ndĩmwĩre gĩtikwehera thirikari-inĩ kwa kahinda gaka, mũndũ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ mainstream nĩ niĩ. Andũ aya manyitwo kũu bara nginya nĩ traffic nĩ niĩ mahũragĩra, hũre kũrĩa igũrũ marekererio. Kwa hivyo asanteni sana, roho ndio hiyo. Na twĩna mũtumia wakwa haha etagwo Monica, onake ayuge. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. To Alois, congratulations. Ta mwarimũ nguga mũtũhe wĩra wa twana. God is good and all the time. Na niĩ nĩ ndĩndetwo Jane Wambui, na niĩ ngeria haha no njaririe kwa ithenya rĩa mami, tondũ andũ aya othe marĩte raini haha, aya nĩ gũkua nguĩte. Ithuĩ tũrereirwo thoko nĩ mami, andũ arĩa matoĩ nĩ tũroretwo na thĩna mũingĩ mũno mũno. Mami akĩendia marigũ nĩgetha tũthome, na nĩ twathomire na tũtiamũretire down. Your Excellency, nĩwe kũrĩa ngoragwo, kũrĩa twanakorana, niĩ ndinetigĩra gũka tondũ we are bound by blood, mũndũ ndakanaga thakame yake. Koguo niĩ nĩ njũkire, nĩwe harĩa ngoragwo na ndikuga, na ithuĩ twĩ thutha waku. Asanteni. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Jane Muthoni wa Regerwo. Ngatho nyingĩ. Your Excellency, our sister ũyũ wĩ haha waigua akiuga nĩ arerete ndarĩ hatirĩ haha njamba ici ciĩ haha ici, na ũrĩa mũndũ ũtamũthugumĩire haha, no ũyũ atũtaũkĩire marigũ atũeta kanyoni, ũrĩa kanyoni kaheagwo ũguo, na wakĩruga nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrauga. No nawe ti ũngĩaciarirwo gwitũ, tiga cũcũ wanyu ahanire ũguo na kũu, no angĩamũrerire. Ngai witũ amũrathime mũno, asanteni sana. Na ngũtambũra nderwo mahinda nĩ mathiu, nĩ ngũkinyia hau, nĩ tũgwĩka introduction ĩyo ĩngĩ nĩ ũndũ wa family ya Ann, na nĩ megwĩkwo introduction nĩ mwena ũcio ũngĩ, na nyambe nyihe mũno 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 mũno. Your Excellency, kuma ngoro citũ gĩtina nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa we kwananga mahinda maku ũgoka ũkamahũthĩra na ithuĩ ta ciana ciaku, and I know what kind of mentorship we are getting from you. Na kũrĩ we na heshima yangĩ a Karũngo na Ngogoyo nĩ tũrathoma maingĩ. Andũ a kũrĩa gwitũ Juja, andũ aya Gatundu, Your Excellency, nĩ mangobithirie Juja, na Juja ndingĩehereire, na nĩ mũrakĩona ndoka gũkũ kwa DCP mũthuri ũcio ũngĩ no gwĩtunya andũ marekire atĩa, aretunyire. Koguo gĩtĩ kĩu niĩ no Bible ndĩrahura ngĩruta rũkũngũ yetereire kwĩhĩtithio. Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mũkire, na nĩ njũĩ nĩ tũgũcokerio ngatho nyingĩ
nĩ andũ aingĩ nguoete kanya gaka nĩ ũndũ wa heshima aya a siasa na njoke ndambũre aspirants matanagwetwo nĩ Chief Gĩtungati. Nĩ tũrĩ haha na aspirant mwenzangu, niĩ ndirĩ selfish gũkũ kwa DCP tugaga nĩ democracy for the Citizens Party. Twĩna aspirant kĩenda arũgame oke haha gwete kiugo gĩkĩ etagwo Dr. Gicui. Nĩ athire gũkũ nderwo nĩ athire aiwe atambũrĩtwo mũno na atĩkĩte. Dr. Gicui ararĩ gũkũ kwa DCP ona akaigua ndoka gũkũ no kũhuta tarahutatire arathama kĩama. Rĩu ndiramenya kana arathire UDA kana kĩrĩkũ, na nĩ tũramũtambũra na tũkamũtĩa mũno. Na JM wa kũrĩa Starehe na wewe ngwe twagũtĩa mũno, nĩ tũramenya nĩ gũka haha group ĩtagwo BBC yetwo, na Ngai witũ amũrathime mũno. Asanteni sana. Back to you, MC. All right, Sofiga, yũkana nĩ warĩkia. Thank you so much. Nĩ tũhũrĩre ageni aitũ rũhĩ wega o kahora, twĩtĩkĩre tu tũgĩe na mũtaratara ũcio. His Excellency Rigiji, thank you so much for coming. God bless you and your team. Na angĩkorwo nĩ ũratwarithia ngari thaa ici na nĩ ũrathiĩ na timu ĩyo ya Rigiji, ndũgacoke mwena wa Kimbo, he mũtĩ wagwa hau. Rĩu he njĩra ĩrĩa mũkũhũthĩra. Tũtĩkĩre tu o tũkirĩte ũguo. Ĩyo yuma o impromptu o hanini tu. Na nĩgetha tũthiĩte wega. All right.